Akene thathaitini ya Duberi thutha wa kuheana mashini ya kuiga iria, munini wa gavana wa kaunti ĩno ndagĩtarĩ James Nyoro augĩte nĩ manyitanĩre na thirikari nene nĩguo gũtigĩrĩra iria rĩrĩa riumaga kaunti ĩno nĩ rĩkinyanĩire ikĩro cia bodi ya gũthũrima iria bũrũri-inĩ. We also have a program of ensuring that they access pasteurizers because I think it's a requirement from the dairy board that all the milk that is being processed is not just cooled but is pasteurized and it is processed. Oho Nyoro nĩ augĩte nĩ mekwendekithia direct bunge-inĩ ya kaunti ĩno nĩguo gũtigĩrĩra athondeki na endia irio cia mahiũ nĩ mathondeka irio iria ikinyanĩire ikĩro. We are proposing a bill to our county assembly that will make it mandatory and very very difficult for anybody to manufacture and distribute raw quality animal feed. Mũikarĩri gĩtĩ wa thathaitĩ ĩno Maina wa Kamau augĩte macini ĩno ya kũiga iria nĩ gũteithĩrĩria harĩ kuongerera rita cia iria rĩrĩa mathondekagwo mũthenya na gĩcunjĩ kĩa 55. We are currently collecting about 13,300 liters a day and about 55% of that is value added to yogurt and pasteurized milk. The rest is sold locally. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria mũbango ũyũ, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩtanyĩtwo kuongerera kĩgĩna kĩrĩa gayagĩra ministry ya ũrĩmi ya kaunti ĩno na gĩcunjĩ gĩa 10%. Ngĩripotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngũgĩ wa Gatua.